Oni nä ciåke ciothe gutire message tokaga itathomaga kwitũkĩra 22488 wakiri mugeni witũ rũcinĩ rwa mũthĩ gĩcuke wa Rifathi ndũkĩgeithĩke mũno na karibu sana. Thank you mũno Kamau wa Kang'ethe nĩ kũnyamũkĩra gũkũ kwa Inooro TV nĩguo nĩ station nyendete mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũheaga ũhoro na ngwĩre nĩ tũgũthikagĩrĩria mũno makĩria nĩ tũmwendete tondũ mũtũcanũraga na gũtũkunũra mũtwe ngwĩre ũmũthĩ rũcinĩ nĩ hĩtũkĩire kũndũ gũgwĩtwo Cũrĩrĩ ndiũ kana nĩ Cũrĩrĩ harĩa Njabinĩ handũ ha Coirũ na ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Njiri werehirie ngũgeithie mũno makĩria mũno na ngwĩciria nĩ akĩmenya nĩ wageithĩka anjĩrire ndagũkũgeithia ndigacoke kĩnangobu ndakemenya riga no nginya ngikinyia ngeithi njoke ngwĩre nĩ ndakena no ndagĩkena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ na ningĩ no tũratindĩka nĩ musimu wa siasa na campaign nĩ wega andũ makĩregister nĩ wega kwanjĩrĩra tũtigakĩrigana nĩ kwĩra andũ makĩregister tondũ kura nĩcio cithondekaga bũrũri na ngwĩra nĩ ngenetio nĩ mũthuri mũno makĩria andũ merutĩre binafsi kwĩra andũ moimĩre he mũthuri ũgwĩtwo Mwangi wa Macang'i nĩ kũndũ gwĩtagwo Karangatha kũu nĩ kũikaraga na arathungũka kĩnangobu handũ ya Roma akĩraga andũ moimĩre kumĩra nĩgetha meregister agekĩra ngari maguta agatinda agĩthiũrũrũka na nĩ wega andũ kwĩrutĩra thĩinĩ wa ũhoro ũcio ũkoniĩ wa kwĩha kura arĩa mataracio marauga tũtarakĩona ũndũ twĩkĩirwo kwanja na mũno yuthi nĩ njũĩ na nĩ ndĩramaigua ũguo nĩguo kũrĩ tondũ no ũkĩoe kura na gũtirĩ ũndũ ũracenjia no ndĩmere ũtamerithĩtie ndekaga atĩa ndatiga kũhanda mũndũ ũrĩa succeedaga nĩ ũrĩa ũgeragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ atekuma atekwa mwĩhoko na nĩ ngũkũria ũnjĩtĩkĩrie ndũmĩrĩri kwĩ mũthuri ũgwĩtwo KK arĩ mũhecimi wa Kĩnangobu nĩ arathikaithia mũthĩ na nĩkuo gwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mathiko na mweri ũtarĩ mũthiru nyina nĩguo tũramũthikire koguo hena ũritũ ndĩkĩmaumĩrĩrie ta bamĩrĩ na ndĩmere igongona rĩu rĩgĩthiĩ wega pole sana mheshimiwa KK nĩguo tigwo nĩ aciari erĩ Ngai arĩ ũgĩtĩ-inĩ nĩguo general Kĩnangobu kĩhana atĩa general Kĩnangobu nĩ kwega gũtirĩ na ng'aragu no nĩ gũkũbatara andũ maikare meiguĩte nĩgetha mathiĩ na mbere na ti kũndũ kũũru rĩ rĩera nĩ rĩega tikĩ na riũa rĩu mbaa nĩ kĩgwaga rĩmwe gaicina indo no rĩu Ngai nĩ agĩteithĩtie ndĩkĩte atĩa ndĩgwĩte rĩu rĩ no maraharĩ mawaru ici ciarega kũgũrwo waru ici gwatuĩka no ikimire mũkimo tondũ ikimire mũkimo iria cirarĩo mĩkawa ĩrĩa ĩgũragwo goro ikiuma Rũraya no maracirĩma no gwĩciria nao atongoria arĩa megũka nĩ mekũrora ũhoro wa thoko ya indo icio tondũ nĩ ũkũririkana kama ũtonga ndumaga kũrĩma umaga thoko kũngĩaga thoko ya irio mũndũ ndangĩka atĩa na nĩ wakwĩra tondũ ũkahota kuona mũrĩmi rĩngĩ aigĩte nĩ arakũrithia waru ndungu mũno no icio itingĩmũhe kĩrĩa gĩkamũhe mbeca nĩ thoko ĩrĩa ĩgathi rĩu thoko ĩtarĩ yathondekwo mũrĩmi wa waru ndangĩka atĩa ndangĩona gwa gũtwara ndangĩteithĩka na mbeca na ndangĩtonga na ti waru cika nĩ indo ciothe na tondũ nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ ũcemacema Kĩnangobu na gwaka nyũgu nĩ kwarĩgĩrwo gĩetagwo maguoya ma mbũri nĩ matongagia andũ mũno makĩria na nĩ magĩthondeka nguo ici ciĩtagwo cia ulen ũngĩthiĩ kwa botiki nguo ndũngĩhota kũgũra no ũmũthĩ Kĩnangobu manyoya mendagwo mbũri ciendagwo magĩteagwo we mũgũri mwene mbũri nĩ ũrarĩha ũrĩa ũrenja ti kwendio ireka atĩa icio nĩ thoko ciagĩrĩirwo nĩ kũhingũrwo tondũ rĩu manyoya magĩtuĩka marenjwo magĩteagwo rĩ ndũkuona hau nĩ haritũ ũhoro ũcio waninirwo nĩkĩ biacara ĩyo kana wĩra ũcio wa manyoya ma mbũri biacara he KFA nĩ yagũraga tene na nĩ yathirire KFA rĩu koguo arĩmi matirĩ kũndũ gwa gũtwara maguoya rĩu menjagwo magĩteagwo ona ũngĩthiĩ ona korwo na ng'ondu ũkore uge nĩ ũkwenja no ũrĩhire mwenji magate mbeca ũrĩhe mwenji ciringi 50 mbũri ĩmwe ũcoke menjwo mateo mũgũnda matigorwo hau kana hihi ndĩrakorire mũndũ ngaraja rĩu ndakua ngaigagĩre ngũkũ ukomagĩrĩria ngũkũ ciaku matumbĩ hau na nĩ wamenya Ulen nĩ yugĩte atĩ nĩ kuga nĩ nguo ya goro mũno makĩria
Kuoguo maundu mau nimagio no guthi mahingũrĩtwo ũguo tondu ũcio nĩguo ũtonga wa gwitũ nĩguo thengio nĩ tũgũcoka harĩ ũtonga ũcio rĩngĩ na njĩra ĩngĩ no njĩtĩkĩria wakiri tondu ũkĩrĩ mũndũ ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ ma ũteti nginya wa bũrũri twanjie na ũhoro ũyũ wa watho ũyũ president aracainire wa ũmbi wa ciama cia kĩũteti ũrawonire atĩa mawoni maku na njĩra nguhĩ gĩcuke reke ngwĩre nyanjĩrĩ na kuga atĩrĩrĩ political parties nĩ organs iria cia bata mũno thĩinĩ wa bũrũri na ti bũrũri wa Kenya nĩ thĩ ng'ima tondu nĩcio cithondekaga thirikari ĩrĩa ĩcokaga gũthondeka mũtũrĩre wa andũ kuoguo ũhoro watho ũrĩa ũracitongoria nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩbacĩrĩrwo mũno na nĩgetha igakoragwo ciama ciĩrũgamĩtie na nĩ ngũkena mũno tondu watho ũcio wahĩtũkire 2011 mbere ĩyo ciama cia ũteti ciathondekagwo ta ngurubu cia ũrĩa wonaga cia tumia kũrĩa thoko ciathondekwo nĩ Societies Act ciothe society ici wonaga andũ rĩngĩ mũno nĩ manyita mathondekaga society na kuoguo nĩ kuonekanire wega na nĩ wega ona nĩ mũrakĩgweta ateti arĩa makĩrĩ kwa Mwite Mathakaru ũcio ũraigua nĩo mathondekire Political Parties Act ĩno ya 2011 nĩgetha ciama ikorwo ikĩrũgamĩrĩrwo wega na kuma hĩndĩ ĩyo watho nĩ ũgĩthiĩte ũgĩcenjetie no ũyũ twĩ naguo ũracenjirio naguo no improvement ya watho ũrĩkũ ya watho ũcio no watho ũcio bado nĩ ũrĩ na mageca ũrĩa wa mbere no ũyũ twĩ naguo na nĩkĩo gũthiaga kũ improve ĩtwo na ũyũ ũngĩ naguo ũragĩcainio nĩ president nĩ ngwĩciria nĩ watho ũrakĩtuĩkĩte intended wega ona akorwo debating ya watho nĩ ũkũrikana nyũmba icirĩro nĩ ũkũmenya njũgũma njega yumaga kũ ikũrĩro naguo watho mwega umaga debate-inĩ ya parliament ũngĩona parliament kana senate matira debate nĩ kũrũa mararũa handũ ha kũ debate ndũgeterere moimĩrĩra mega makĩ ma watho ũcio kana kĩrĩa kĩrarĩrĩrio tondũ mwagĩrĩirwo nĩ gũkira mũkoiga watho ũyũ wagĩrĩirwo ũngĩteithia bũrũri atĩa no rĩu ũkona atongoria arĩa mararĩrĩria watho ũcio maroka hau na mĩthingi yao ya kũrĩa moimĩte mĩrengo ya gĩsiasa kuoguo we akorwo bwana kama umĩte mũrengo waku warehe kawatho gakwarĩrĩrio ndigũkarega tondu we wakama kũrĩa nyume ndigũkarega nĩ ũrĩa kagĩrĩire kana nĩ koru kuoguo rĩu hau nyambe njuge moimĩrĩra mau ma watho ũcio matingĩrwo nĩ marahĩire wega matinarugwo na marahĩa wega thĩinĩ wa mbunge tondu nĩ ũkũmenya nĩ ngucanio ũrarĩha ĩratũire hau no all said and done watho nĩ wa rĩu ũcio ũgũcainwo nĩ president nĩ watho wa bũrũri wa Kenya kana nĩ mwega kana nĩ mũndũ nĩguo tũgũikarana naguo na tũgũbuata ngeyũria atĩrĩrĩ wakiri gĩcuke watho ũyũ ũgũteithia mwananchi atĩa kana ũgũteithia atongoria yani watho ũyũ tondũ ndona makiuga atĩrĩ ngathĩti-inĩ atĩ nĩ ũgũteithia kũgĩa na political decency atĩ tena gũtiraĩ mĩtugo well nĩ wega ona nĩ nyonete ũguo kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo decency no decency hatirĩ handũ ĩgwetagwo thĩinĩ wa watho kiugo decency nĩ kiugo oro ũguo gĩtagwo amorphous ndũngĩhota kuga kama nĩ decency tondũ decency nĩ kũringana ũrĩa mũndũ areka kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũrehwo thĩinĩ wa watho ta ũyũ nĩ wĩyathi wa andũ wĩyathi mũkinyanĩru atĩ mũndũ o wothe nĩ ekũhota kũrũgama gĩtĩ gĩake nĩgetha nake mũcagũrĩri nake acagũrane ena wĩyathi wa mbere watho nĩ ũrokire hakuhĩ mũno na gĩthurano na wĩna maũndũ metagwo far reaching nĩ ũrokire hakuhĩ mũno na maũndũ marĩa ũroiga no wone makĩrĩa makũhingĩka nĩ ciama nĩ ũranyita tondũ nĩ kuona nĩ ũgwetete kĩndũ register ya members atĩ gũgũthuranwo nĩ members a ciama members yake mũmemba wa ODM ndangĩthi gũthurana kwa Naki Kenya nake wa Naki Kenya ndangĩthi gũkũ kwa UDA ũguo nĩguo kwagĩrĩire rĩu ciama cingĩkandĩkithia members rĩu kĩũria nĩ membership register membership register ya Kenya nĩ ndati nĩ ũranyita mũno tondu andu matiyandikithagia ciama ino ranyita koguo ciama uria ciikaga cithiaga gucorice gwetha andu naku ni ukurikana na kiambiriria gwathia kwa M-Pesa ukona mundu ya register iramuhe ritwa ria mundu namba agathia kamu register akoiga ni mumemba wake koguo register yo itari clean gutire hindi kungikorwo kwirwo ati ni members yake ati magathurana number 2
andu aingi a Kenya matiyo ni akiama kiriku tondu mekirirwo na njira iriku iyo ya na njira ona ngwiciria ni uguthie kurora urore wi wa kiama ni ngurora umuthi kwarora guku mekagirwo ri ungiakorwo ni wakona ukaigua ni eki kuguo register yo ti njega na korwo niyo ikuhuthirwo guthurana wa mbere hau hena chaotic kuma handu hau ni hekugia ngahiha ona andu enyewe ona ciama cio nyewe itio members ya acio na riu kwirwo cirugamirire kuria cithurithanie ni haro wekira kundu membership ni ya bata uriku mundu ukura member wa kiama mu member wa kiama kwagirirwo atiriri kiama kiagirirwo ni gukorwo kina uria kirenda maundu maria metikitie thiini wa bururi riu ona maundu ma kiama kiria kina maundu maria wendaga nikio kuingira kuguo inyu murirumagira maundu mariku macio mau akorwo riu muigatiri inyu murenda uhoro wa thibitari ndaigua mukiaria uhoro wa thibitari ndakenda muno makiri uhoro wa thibitari akwo ni kiama ni kiroiga ni kirai emphasize uhoro wa thibitari tondu ungiririkana ciama na atongoria ni ciiraniro makoragwo makiranira ati ithuĩ twaingira giti thibitari yo ni gugakorwo na ndawa ni uranyita ni ukuririkana thibitari thau cia Kenya nakena muno mukiaririria ni ukuririkana thibitari cia Kenya ringi onaga ni mundu ogirire mahiga ndarugo okaiganirira andika ritwa inene thibitari no waingira ku ugakora gutire ndagitari gutire ndawa na gutire nginya maci cia guthima koguo mundu uria ukoiga ati thibitari ni agathondeka cia Kenya ucio niguo gwika atia na ni ciama ciiranagira maundu mau koguo mundu agikonenda ni akenagio no kuhoroko ni thibitari ekuingira kiama kiria kiraria ndeto kiama kiria kiraria ndeto na ni ho riu kuona membership andu matiui tondu ona ciama uria ihana gutire mundu manifesto ya kiama kina haya riu ri kiuria kiria gioka meciri ni makwa wakiri gicukia wa rifathini riri ni ciama cia Kenya ni ire maundu macio ithu andu ni turumagira maundu macio kana tufuataga mundu turoraga uyu ni Uhuru wa Kenyatta Jubilee aragia gikutanie ni kuo guthie uyu ni William Ruto UDA aragia ruga no ni kuo uyu ni Raila uguo ugithie kwa registrar wa ciama itikaona misimamo kiama ni keo ni guko kena constitution yakio constitution ya kiama kiria gathondekirwo kia mbere no cio ciama ici ingi cioyaga igakobia koguo hatikona otiga ideology na slogan icio icigo cie kindu kimwe koguo ni ukuona ati ciama cia Kenya mutino uria munene ni ati ikoragwo ibathi ithondekagwo cie bathi cia kuingira ite-ini cia thirikari no itithondekagwo ati na mithingi ya maundu maria mangikira bururi na koguo nikio wona ikoragwo cia ihana tari kiama ni mundu na gutire kiama giukaga mirurumo iria ithurano tondu gioka mururumo gikagarurira gikona gigoko uyu gitekurika twa na PNU gitio twa na anak tugiuka PNU tugiuka TNA tugiuka Jubilee riu no tuthiete roguo riu kuguo ni kuonania ciama itikorwo na musimamo wake ni andu makorwo meho haya good ni ukuona ukiuga atia guku kwanyu Mount Kenya nigetha twarikia tugithinya Ndarwa ika uguo kwina ciama nyingi ni wega turacitara hindiga na Njoroge tukona Mount Kenya ika ndingiaga ciama 30 political parties bana kama uria ngugwetete kiambiriria ni ati kindu kiria kibata ni wiyathi ti namba ya ciama no gukorwo kwina ciama 47 mundu wothe ni arahota gwika atia ni arahota gukora na wiyathi wa kurugamirira na ni ho riu uraigua tukiuga ciama no iko cikuo ningi to uria ciahotekana no ningi discipline yagio kiama giki utiganu wakio na giki kingi ni uriku ugakiona ugakiona hatiri na ni ho turakiuga riu ciama icio ona ko ni cia Mount Kenya ni ireto cia Mount Kenya kurigana na Mount Kenya ikitete no ungithire Political Parties Act kiama gutire kiama gia kabila tondu watho ni ugiritie ungirora ko ni kuroigwa kiama thakaruga
andu aria magithondekete officials matiagio no gukorwo moimite ku kuria imite ati othe no riu tondu uria we haria rugongo imite Mount Kenya nikio kiretwo kia Mount Kenya no basically kuringana na watho gitiagio no gukorwo kia Mount Kenya gia kundu ku no na matingekeo marua matingeheo no nginya makinyie kiwango kiria kiho ati makorwo ni kina national outlook tikia ukabira gitirumagirira mithingi ya dini maundu ma muthemba ucio no riu all said and done uguo ni hau ni hoturi ati o kiama o mundu ena giake kona yake na ni ho riu na tukiga coalition iciroka uguo ni wega kwirurire kwirurire ndiona ni magirirwo tondu o andu ni kwiyaririria mareyaririria ni kwagio no gukorwo na kindu gitagwo unity of tondu o andu area yao magio no gukorwo makiaria na mugambo umwe nigetha maundu mao magakorwo magipa present thiini wa thirikari me hamwe ndirona heho andu gukorwo hi makiaririria maundu mao tondu ni ukuona thi othe kana bururi ni ukoragwo wi mugayania ati andu akona mathuri andu ao nigetha maundu maku makinyagio magakinyagio haria mbere ndaigua wagweta riu hau niho turi ha coalition nita kuonania kana nita kuga hihi thirikari iria ciriokaga kuma riu cirikoragwo cia muthemba uyu kuringana na uria kuhana ciriokaga cia muthemba ucio nginya riria meciria ma andu makeherio kindu gitagwo ukabira ati no uge kiama kia mundu umete coast mukono kuringana maundu maria kirekatia kirugamireire no riu sofa uria kuhana o mundu acokanagiriria andu hao riu nigetha calculation yaku ya giti no nginya guke coalition yo kirehe jigua ukiurania niki wina kio ngigirira metha wokanaki riu ugikorwo takina kanyamu no amenya ndukina kidurare na kanyamu kau ni andu no anyita riu koguo andu aria me behind you asante wauga atirire wakiri Gicuke wauga ati kiama kiariririe maundu mako ndayuria maundu manyu muri ta andu a Mount Kenya muri ta Agikuyu nita mari koguo thiini wa bururi wa Kenya reke tuge tariu regions bururi ni mugayanie na regions na of itura gutire kundu gutariki maundu mawoni mako tondu ni ukuririkana representation ya andu ni andu aria maturaga kumaga kuhe uhoro ugatwara mbere riu ndiroiga andu a Mount Kenya no nginya makorwo mena mugambo ureka atia uria marakiuga ona korwo ndugikorwo control na kuhura aria angi ni maundu maria mega meku tariu no mwari uhoro wa kahua ni mukwari uhoro wa kahua riu mugakiuga atiri economy itu ri ni drivergwo ni kahua ari igi no ingwa mwina mugambo haria mbere riu koguo iyo coalition ni njega muno angikorwo andu mena unity thiini wa matu unity of purpose not unity ya kugaga kabira na tijega no ni ya gutwarithia maundu manyu na mbere tariu hau wagweta uhoro wa kahua githeti urimi koguo mugiku ni ari interest na kurima ni ari interest na biashara ni ari na interest hi na maundu mama ona industry to turikirehe itoirehwo na twire andu no nginya mahinguke koguo ungirwa utari andu ungimera mukarora kiama kiria kirarora kana kiraririria maundu manyu tondu riu ri no nginya thirikari ndiukaga ati o ya guikara tu ni hingie mabataro maku akorwo mutina thirikari reka mwira ati thibitari ni kamurehera iyo niyo mwagio no gwika atia ni gukimiunga mukono tondu wira wayo ni kuhingia wendi wanyu wakiri we wakia makiriko kana we mwena uriku maundu ni maya riu mokite riu uraigwa nina guko wakiri Gicuke uri fathi we mwena uriku Gicuke uri fathi reke njuge mundu wothe muzalendo wa Kenya no nginya akore na interest yake ya siasa cia Kenya ni haria ndi njitagwo na Kenya ihinda riri riu hau niho ndugamire na ndirakiuga na Kenya ati hari undu no nginya platform ya gwika atia ya kuheana maundu maria twagio no gukorwo tukibatara thiini wa bururi wa Kenya kiama giaku kia na Kenya ni kiama kiega kiriko kirugamireire giko giki uteti wakio ni uri uteti wa kiama kiugaga atiriri wa mbere Kenya ikorwo iri imwe wanyita bururi ukorwo unyitanite one Kenya one people one nation thetigu riu nigetha tukorwo tukiambiriria hau no riu basically maundu maria bururi ukoragwo wina bata namo makiri thiini wa manifesto ya kiama na no mo makuga atiriri akwo ni kindu ta thibitari
nä ndaigua mwarä ha må no makä thibitarä Bwana Kamau nä nyamå ä rakorwo ä kä gia andå må no å ngä thi na matå ra-inä nä gå kora hingo ciothe no horo wa thibitarä å reka atä na nä mwä rä ga gå tangatha haha må koiga atä må tumia å mwe rarä ICU aretio milioni 20 ahotherwo tondå aninä te mä eri igana ĩtatũ ngagä kå ria atä rä rä mĩeri 3 må ndå å komete thibitarä gä tanda-inä ICU atekå rä arä angä nina milioni 20 nakä nä ona kä ria kä u angä nina milioni 20 na karä atä tondå macini ä yo ä ramå thondeka ä mwä nyitä rä ire rä yo nyene yumä te ciringi milioni 3 milioni 20 ciaimana ona gä kä å thä ra thitima igana atä rä u koguo å horo å cio nä wagä nä gwä ka atä nä gå korwo kä må rä kwo no nä ciama ciagä nä gwä ka atä na atongoria ndeciria nä gå korwo getha gä tä kå ndå nä ndetha gä tä kä na ngobu kä a MP nayo ti thiri tondå andå rä u no nginya ä ke atä nä ndetha gä tä kä MP thä inä wa Kinangop na nä njå andå nä megå thuthuria mone atongoria arĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthura nĩkĩ ũrenda kũu nĩkĩ wonete ũrenda gũcenjia kuo nĩkĩ gĩtekĩtwo ũrenda gwĩka nĩkĩ gĩkĩtwo ũrenda kũgacĩria makĩria haya wa mbere Bwana Kamau kũu nĩkuo ngĩciarĩirwo na ngarerwo na ngathomera kwanja thomeire hau Magumu nĩ njũĩ handũ thukuru ĩtagwo Magumu High School no nĩ wega kuga mũtongoria ndathuragwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũrute nĩ wĩra ũrĩa ũtarĩ mũrute wĩra ũrĩa ũtarĩ mũrute wĩra ũrĩa egũka kũruta na nĩ ndĩrenda andũ basically matigio gwĩciragia ũhoro wa barabara tondũ he maũndũ maingĩ mũno tũngĩka gũkĩria kĩbiacara andũ ta mbeũ njĩthĩ nĩ ũkũririkana mekĩ matikorwo na mawĩra mbeũ njĩthĩ matikorwo na mawĩra na mũtongoria nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikaraga thĩ mageciria ta rĩu tene nĩ ngũririkana nĩ gwekagwo research andũ nĩ mekaga research makamenya atĩrĩrĩ kũndũ ta Ũganda rĩ nĩ biacara ĩrĩkũ tũngĩrutana nao kana tũngĩthiĩ kuo kũhũra kũndũ ta South Africa nĩ biacara ĩrĩkũ tũngĩhũra kuo ũguo nĩguo China mateithĩkaga tondũ mokaga gũkũ mageka research makamenya Thika Road nĩ ĩrabatarania Kenya magoka makasolicate makaheo nyamũ ĩrĩkũ barabara ĩyo magaka tondũ ũtonga ti ũrĩa tũrathondeka gũkũ thĩinĩ ũtonga nĩ ũrĩa ũroimana na nja ta rĩu ũtonga ndĩ ũringithanagia na rĩngĩ Bwana Kamau ũngĩka biacara na mũtumia waku nĩ tweke biacara na mũtu rĩngĩ ũgagĩthiĩ nduka ũkagũra mũtugo raithi ũgoka ũkamwenderia goro he kĩndũ wona hau weka biacara na mũtumia waku ĩyo nĩ internal business nĩ maũndũ manyu macio nĩ internal no cio ti ũtonga na rĩu nĩguo tũroiga atĩrĩrĩ ona biacara ici tũraruta rĩ tũtige o gwĩciria biacara cia roko twĩcirie cia nanja good rĩu waingĩra rĩ Ngai agĩteithia ũingĩre rĩ mbirũ ciaku cia mbere kana watho wa mbere ũrĩa ũngĩenda kuona nĩ warehe ũteithia andũ a Kinangop ũteithia andũ a Nyandarua ũteithia andũ a Kenya nĩ ũrĩkũ wa mbere bills iria wa mbere nĩ wega gũkwĩra na nĩ weka wega mũno National Assembly nĩ icirĩro rĩa gũthondeka watho tiguo mawatho marĩa mathondekagwo kũu nĩ ma bũrũri na nĩ maingĩ megwĩka atĩa nĩ maingĩ mũno ta rĩu ũngĩthiĩ basically ũrore ta rĩu Traffic Act ũngĩthiĩ na ti thigari ndĩrahũra kana no kwaria ndĩra ũngĩthiĩ barabara ciothe ũgũkora o mũthigari aroya kĩ rũhĩ kũrũgamia ngari ciothe rĩu watho ũcio nĩ kũrorwo amongst mawatho mangĩ nĩgetha watho ũcio ũnyihie corruption akorwo nĩ nyamũ icio igwĩtwo fines igekĩrwo nini ũkarĩhĩrwo hau na M-Pesa ũgathiĩ ũtegũtinda ũgĩka atĩa ũtegũtinda ũkĩrwo no gũkĩrĩ mawatho maingĩ mũno makĩria nĩ ũĩ maũndũ ta mau ma kwendia na ndakũgwetera ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo wool icio nĩ nyamũ ciagĩrĩirwo nĩ gũcokio nĩgetha andũ magĩe thoko na magĩe na mbeca nĩguo good nĩ ũrona ta mũkũingĩra mũrĩ ta NARC Kenya wakiri nĩ ũrona ta mũkũingĩra coalition na kĩama kĩngĩ o gĩothe tondũ ta rĩu nĩ kũrĩ na andũ maretwo Azimio la Umoja kuna andũ maretwo Kenya Kwanza na nĩ kũrĩ maretwo One Kenya Alliance inyuĩ NARC Kenya mũkũgwa mwena ũrĩkũ reke njuge still tu arĩ na nĩ ũndũ wa kũhĩtũkio wa coalition act ĩno ĩho maũndũ Bwana Kamau nĩ megũcenjia mũno coalition watho ũcenjerio wa coalition nĩ ũkũririkana coalition yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo thikũ 120 ĩyo nĩ mĩeri ĩna rĩu nĩ ĩrareharehirwo nĩ kuga nĩ short ihinda nĩ ikuhĩ rĩa gwĩka atĩa rĩu andũ nĩ gũteng'era megwĩka atĩa megũteng'erania na tondũ nĩ megũkĩhĩka rĩ tũtirĩ tũramenya kĩ
raini ira no megugithi but still no kwe mareka atia no guthimo kurathimo oguo ona nyumba yanyu no gucirera ciro tondu ni kulika coalition icio ciothe na igwe cigitwo different they are all Kenyans niguo haya kwina kuho kuria gikuyukira uho mwethetwo muno inyuĩ kuratuika muthira running mate ko deputy speaker Muturi arauga acha tinyo magiro guthi gwethana inyo magiro kagwethwo tagweta kaundu kegie gite gike kia deputy president tondu nikio muratindikiririo ni wega bwana kama wona gukigweta ati ni ihinda ria mbere Kenya kuma riria twajiriirie kuhe guthurana na tukitwaheo wiyathi ni ihinda ria mbere Mount Kenya gukorwo itari haria rugongo tukiri na governor wa Murang'a Mwangi wa Iria doiga in an effective way andu marikanire ndu andu ni makirikanagira nyumba ni rikaga atia nyumba ni ciraga haria rugongo ni hinda ria mbere gukorwo tutari gucira wega twi kindu kimwe yani na nikio riu urona riu andu ni mareka na Mount Kenya ni very important thiini wa siasa cia Kenya na nikio riu urona riu ni kurakiuha no ni kuroiha no but ndungikira ro uguo no nginya mugaikara thi mugikaga atia mwathi mugakiaria mukaiguana but still ndungikiuga ati ugikire ninge gwaku ike atia no nginya ugatumaga misari ucio ugakimenya uria kureka atia kuragithi na mbeto no ugicirirwo utariho gwiciria uguo niguo no gwingiuga njuge coalition deputy president wa Kenya ni arohuo muno kuma Mount Kenya no muge ko ne mugiria kurugama ngenda gitega na thuro na president ringi gutire mundu ugiritio kurugama no gwiciria ni horo wa kwihariria tona kurugama ni gukubatara kwibanga haya mundu wa kugeithia muno rakenio niwe aretwo Mama Ses yes arauga kama ugeithia wakiri na wakiri ni mundu wa bata muno nitumuonangite gutire memba muikia kura ciama-ini cia ateti gutire memba muikia kura ndiranyita memba itio meka nominations memba nio meka nomination kana nio mabati gwika nomination nio magwika nomination ihinda riri kurigana na mbere ni kurekagwo nomination ni ukona andu acia maciothe nio meka atia meka kireta ru kirathire nomination ya Naki Kenya thie nomination ya DP thie nomination ya PNU ni ungirathire riu umuthi ni kwina register ya kiama kiu koguo to mundu othe ugeka atia ugathie nomination ugathie guthurana na koguo riu hau no hena kiuria tondu ona thurani matiwe ni akiama kiriko amwe aingi matiwe ni akiama kiriko koguo mundu ni agiro no kwibanga amenye we ni wa akiama kiri na kiregister ihinda-ini riri nomination ni ya bata nomination ni agiro no ko ya bata taru goko kwanyu gwa cindo na nomination nomination ni ya bata muno makiria ikirwo no ningi uria ikikaga niguo hena thina ni ukuririkana andu nio meragwo merugamirire candidates merugamirire manominata ne urona mubira utwaritwo kiharo rifari yako ima agatuika ati andu merore uria megwi wona ni waringa uria ungikugururi ugakirugama ugeka ukerihia ukehere card koguo riu issue ya nomination ni very chaotic tondu andu aria merugamirira ni enecia ciama na candidates nio makoragwo makirugamirira uyo ugetha andu akuka mabanga hau mwaitinda na ni ukuona ringi ona ngwicia ni urona ni hakwa he chaotic na koguo nomination yagio ni uko njega no ningi ndikoragwo fair tondu capacity ya ene kwirugamirira hatire tondu tariu guku kwanyu ndonire nomination mundu agia na tigiti wa kiama kiu ri nita athurwo uguo niguo mabirivete tondu gugikona na wave na nikona ikirwirwo na hinya muno no ni gukire njira ingi cia nomination to nginya mundu ekete to guikara othe na kuiguano tariu kwanyu ingienda kurugama na ni na Naki Kenya kina ngofu ni kwe ciama ni njitikirie kwina kindu gitagwo direct nomination iyo ni aria andu marako nominate na kuri haringi mungiguana ta kiama mwirane ihe tutiguthie katia twacagura Kamau wa Kangethe nu ukarugama MP wa Kinangop na kiama gitu hatari gutira mugikate mugithie nomination mugithie kiwanja-ini gwikate no na kenigetha erwo uguo directly abati ukorwo ekihinde yo mundu wa muthe nigetha tuge ithui turugamirwo ni gicuke wa ribathi kuria Kinangofu riu agirirwo mundu wa muthemba uriku hihi agirirwo ni gukwe mundu wa bata na akorwo ndari mundu ungi uramubinga thiini
thini wa kiama tondu wagiko hakire mundu ungi urakubinga thini wa kiama ne gucoka iga ne imirwo chance ya gwika atia ya guthurana riu giko hati mundu ungi rikio ukiona good ndenda turehero kindu tunginyua no mbere yo ri Waithaka wa Kasarani aranjira kama geithia mutongoria ucio wakiri muno ni murata wakwa na ni mutongoria uguteithia Kinangofu muno Waithaka ari akwirorera Kasarani bengi muno Waithaka ndakuona nejo ni ona gwicha he ndagukinyirie ndumiriri ngikwira Waithaka makunyitirire muno na TV ni mamiendete muno na Inoro thengio muno nike kegituma mundu Kinangofu aguthure age guthura ari angi athure gicuke wa ribathi wa mbere mutongoria Bwana Kamau agirirwo ni gukorwo ena indo igiri wendi wa gutongoria andu iyo ni ucio ni umwe wendi na ngiuga wendi ni njui ona ugitwara mundu thibitari ni ukoragwo na wendi ahone niguo no anyita na ukweshoka kugira kindu gingi gitagwo capacity ya kuhonia mundu uriku ucio uhoti riu uhoti kugo mutongoria agendo ko ena wendi na wendi ucio ndi naguo acoke akorwo ena capacity uhoti wa gwika atia wa gwika uguo arenda uhoti wa ukinyaniria wendi uyu ni ukuririkana National Assembly etagwo nyumba ya iciriro etagwo nyumba yake ya iciriro twende kana tutiende ni nyumba ya iciriro no ungihota gucira wega ta wakiri kiu nigio kirio ageru gwika atia kuyuria ona wenda kurugama wethi wambe uthome ki tondu mbunge ni ithondekaga mawatho niguo ungithondeka mawatho atia utamoi no tanjira atiriri ungi okay wendi ungithimwo na ki nigetha taru ingi differentiate ya gicuke ena wendi muingi gukira Kamau haya wendi ri ndungihota kuthima no wonire mundu ni eka atia ni imira taru ndwakiumira ucio ni uyo ni first expression yake ya ati wina wendi tondu ni weka atia ni weyumiria riu handu haria hena kini capacity ni akiyumiria guthondeka murwaru eno hoti kana gutheca mundu cindano ya kumuraga eno hoti na ugi ucio no anyita neguo na riu mundu gwitwo gicuko ari bathi Bwana Kamau ni ari na degree gwitwo ya economy na ni ari na gwitwo ya engineering na ni ari na gwitwo law ya watho ithatu riu debate gutire debate ungiingira ufuruti ni ukurikana na bunge citu kaingi wona andu magitandiriria mai mundu ucio areka ogiko gia gutuma oneke to ni aremirwo ni gwika atia ni aremirwo ni ku debate riu we no agwitiririe mai nigetha oyo ni kamera agika atia oneke ima bunge ko akigie ngumo riu atongori ni mekubatara gukorwo mena capacity na wendi neguo very good thank you tuikirie tondu ni thaa 2:05 twambe tuikirie twina wakiri gicuke wa ribathi ona twacokereria ni ngorora ciuria ingi iria muramuria undu mona maoni manyu na muno kuma kuria Kinangofu Nyandarua County titaguko kuma